That's good. Thank you very much. Kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya kĩbũrũri nĩ yambĩrĩirie cikaro cia kuoya mawoni ma mũingĩ na anyiti itemi matiganĩte megemainie na mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Ikundi itiganĩte nĩ ciĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno hamwe na ngwatanĩro ya athondeki a indo itiganĩte arĩa matetetie mũrigo mũritũ wa magoti kũrĩ biacara, ũhoro ũrĩa maugĩte wa gũcũngĩrĩria aigithia kũrĩra mabũrũri-inĩ marĩa tũrigainie. That the policy makers think that they are actually taxing these companies or these products. But what they don't realize is that Wanjiku will pay every cent of what the government has lumped as tax. Kũringana na ngwatanĩro ĩno, mendekithia maya ma watho wa kĩgĩna mahetũkio gũtarĩ na mogarũrũku o mothe. Thogora wa mũgate ũkwambatĩra na ciringi 10 kuma ciringi 64 nginya ciringi 74. Maguta ma kũruga rita ĩmwe mekwambatĩra na ciringi 17 kuma ciringi 300 nginya ciringi 317. Rĩrĩ iria rĩa bagiti nuthu rita rĩrĩgĩrĩirwo kwambatĩra na makĩria ya ciringi 2. Thabuni wa maĩ wĩrĩgĩrĩirwo na kwambatĩra na ciringi 30. Rĩrĩ mũhuko wa thimiti ya kilo 50 wĩrĩgĩrĩirwo kwambatĩra na ciringi 14 kuma 760 nginya 774. Daipa cia kuoha ciana mũthemba wa jumbo ikwambatĩra na ciringi makĩria ya 200 kuma ciringi 750 nginya ciringi 971. Na rĩrĩ thirikari ĩthundũrĩte igoti rĩerũ rĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Betiri ya kilo 12 ĩkwambatĩra na makĩria ya maita merĩ kuma ciringi 8,500 nginya ciringi 17,500. Betiri ya kilo 13 ya kũhũthĩka nĩ nduthi ĩkwambatĩra kuma ciringi 37,000 nginya ciringi 46,000. Igoti rĩrĩ rĩgũcũngĩrĩria magũrũ ma wheelbarrow kuongerereka na ciringi 1,000 kuma ciringi 700 nginya ciringi 1,700. Always a pleasure to be here. Anyiti itemi nĩ mareganĩte na igoti rĩa o mwaka rĩrĩa rĩendekithĩtio kũrĩhagio ngari cia andũ kĩũmbe na gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ 100. Makiuga ũnota kũrĩhia igoti makĩria ya maita merĩ, kuona harĩ magoti maingĩ marĩa ngari ĩrĩhagio ĩngĩgakinya moko-inĩ ma mwene. Good morning, Chair. Good morning, members. Ikundi itiganĩte na anyiti itemi honge-inĩ ngũrani itanyĩtwo gũthiĩ na mbere kũheana mawoni mbere ya kamĩtĩ ĩno ya kĩgĩna mbere ya ĩharĩirie riboti ya gũtemania mbunge-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Proceed, FCP.